Na tũrauga okorwo nĩ manogetio nĩ kura cia Mount Kenya matwĩre thaa ici getha tũmenye harĩa tũkwĩbanga. Nĩ mũgwĩtĩkĩra Riggy G enderio guoya? Nĩ mũkũrũgama na Riggy G? Nĩ mwendete Rigathĩ wa Gachagua? Ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ andũ aitũ, mũmbunge wanyu nĩ erĩga kũmũcerera? Nĩ aramũhoire rũtha asaini impeachment ya Rigathĩ wa Gachagua? Nĩ mũgwĩtĩkĩra mũmbunge wa Mwea asaini impeachment ya Rigathĩ wa Gachagua? Mũndũ akaremwo kũruta wĩra makambĩrĩria kũbangĩra Rigathĩ wa Gachagua. Gũkũ Mwea mambe mathondeke barabara, maĩ maitũ matwĩkĩrĩre getha 2027 gwakinya nĩ tũkamenya ũrĩa tũgeka. Na niĩ nĩ ndĩramũhoya maũndũ macio maroka ma impeachment, mimi nataka niseme nikiwa hapa Kirinyaga, hiyo Tuesday tunasubiri sana wale ambao wanaleta impeachment wajue ya kwamba wakitoa Rigathi Gachagua wameachana na Mount Kenya region, wajipange kule kwingine wanataka. Na mimi nataka niseme, walituambia wanaleta broad based government, lakini kumbe walitaka wapate wabunge ili watoe Rigathi Gachagua. Inyuĩ nĩ mwokĩrire kĩroko tene mũgĩthura President William Samoei Ruto na Rigathi wa Gachagua na wendo mũnene ma twaugaga na twainaga tũgokĩra tene. Na thaa ici hĩndĩ ĩrĩa mararehe andũ ma kũrĩa nja marenda kũingata Gĩkũyũ, tũtigwĩtĩkĩra. Nĩ tũgwĩtĩkĩra? Asanteni sana, Mungu awabariki. Tuko na Mheshimiwa George Koimburi wa pale Juja. Hai, hai.